Gwa kahinda karaya Njeri wa Muigai nĩ akoretwo agĩposti mbica ciake ona nginyagia cia bamĩrĩ yake ĩrĩa ndakĩrĩ akorwo akĩonania mbica cia mũciĩ gwake na nĩ kũrĩa magĩikaraga hamwe na twana twake oronagia nginya mũthuri wake. No thikũ cigana ũna hĩtũku Njeri wa Muigai aragĩtigire andũ mathamĩte tũnua magegete mategwĩtĩkia rĩrĩa aragĩkorirwo akĩonania mbica cia mansion yake, mansion ng'emu na thaka mũno rĩrĩa aragĩkoragwo akĩaranĩria na fans ake na ũũ nĩguo aragĩkorirwo akĩonania gwake mũciĩ gũkĩhana. Mũhana atĩa ma? Sunday yakwa nĩ njega no gũikarĩrwo gũkũ nĩ jeshi. Prince, ama ndĩrathira? Nafichwa? Aliacha? Jeshi ĩ gũkũ. Rĩu ndĩna mũthambĩri wa ngari. Ĩno kaĩ gũciara nĩ kwegai? Ĩrathambio ĩkamũragwo nĩ irĩtu. Aye, Sarah Rich, mambo? Me and you, shakahora is a no. No, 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 we can't do that. Nitumarigwo. Atumakondo. Aka ni kanani. Ono ya mugore, ajikaragira. Sina wapiga, mkiosha gari. Iluka. Ya, ya. Mugye na sade za kamuno, ona magro ni mahita. Thank you. Yata waka sherika Muigai. Ono waka hana kigongi. Ewa ukagusia, ukagusia. Ninye dete ya geni, ilu daka henele ilikaroka. Mudhani, oka mami, oka wakaithi ya don. Abasa mudhani. We mudhani. Oka. Hanwe dileta. Yara mwano. Yadu mwere ya ka. Tango atadu kimerewe ito wafia. Kame mura kadu. Oka hahagu hiri ya mami, makuonewe gore we mudhaka taki taki. Tamagaithi ya. Ni mudhani wa Njeri. Mudhani wa Njeri. Ore na yakora. Mure. Tukaithi andu. Sema hi. Hi. Mwambie unaosha gari. Prince. Yetera ajiko. Ina ina Prince. Na ginya wagaithi andu we nawe. Mugora Muigai. Mugora Muigai wa nani? Wanjeri. Wanjeri. Na watu followers wa mam. Na mamu anaitwa nani? Njeri. Njeri wa nani? A Muigai. Na brother anaitwa nani? Uyu brother, uyu murefu, uyu. Anaitwa nani? Utone aya ũrĩa matiganĩte no kwĩrwo ũrĩa nĩwe baba wa ũyũ. Prince toka haha one. Toka rũgame haha. Ehe, rũgame ihau. Oka. Oka, rũgame haha mũgore na Prince. Haya, ta rũgame ihau. Ũyũ rĩ. Ehe, ĩwe ya, ĩu no ajiko na Prince na mũgore wao. Ĩwe ajiko hana tarĩ mamu wa mũgore mena Prince. Ni mama ndake ndimwere gociara tere ni kwega no nacio mahana tare mamu wa mugure na baba wao ni ta gakapuke handu Prince ya kuja usalimia watu a kuja yaji madre do ke ya do resi uo ida mugure salimia watu sasa uwe na kwanga murefu kuniliko mama ana uyu Hey, ayo. Ayo. Ayo asa dimia. Saya ni Jo Prince sama Kenya Anji. Santini ku support mama. Good. Majeri ma ogukurura thani uguo. Ndukimuongerere wa jiko. Ndi ndarehe mundu atheaga ona ke. Wa jiko ka gaithi andu. Kamere muriega. Muriega. Oko kinyagi hau. Ee? Wajiko kakiga wana. Na tu nyo kupatara kajiri ona nigi urathondekirwo riu niki yathukana ni yenye uguo. Nemeraka. Oh. Kira kiria.
tajira mieri tatu ya kiria ya mieri na gikuyu January ni muga February ni mugetho April ni muthatu kai wa jikweri wonu May ni mugira mugira jara ni June ni gathathanwa July ni gathano gai July August ni mori ya nyoni August September ndari gani no aji kutama kadita ke daigwa mari kwa tamau we tondu rasia rasia ni woturi ogo uratura unogetie gutitikite riro ke no rahetu kora menyate to icio atia wawa aji kwa menyire kwa maundu mau September ni muga wa keri hauma na wa mbere eni muga wa mbere muga ithe ti koma jana ni kukara gukumite oh no muthe wa muga ukoragwo wikite ati ukoragwo urirukite February ni mugetho tondu ni hindi ya kugetha ithe bebe sitioma riu ni kugetha alafu April ni muthatu ukoragwo na igunyu nyingi taki tondu muthatu ni igunyu ni igunyu sitagwo muthatu sikoragwo nyingi April ni undu riri tamieneriko taiwe na mutirajira tunasahau March mini naenda February naenda April March March ni kehu ate kehu ya kieni kehu tondu riri matu makoragwo meibetete mena ibu kuraga muno ni waji gutajira uri unogire hakiri riu ni wakwirie maundu mau muti uke imunjira kana inyu ne muwe I weta go kehu March ni uri matu makoragwo meibetete mena ibu ni kura riu ni go uke muthatu tondu kwina kiria mahuti maingi tondu ni kurorire mweri uri ungi muthatu magunyu macio moke mari mahuti mari au ndo kauga ye kayo ndo ipo bya kwa neoma arafu au muthatu muthatu ni wakana arafu arafu waga tano mugira jara mugikuyu ndarutaga magongona maingi ndekaga mabura maingi mweri wa me mugira jara me nikiekaga me no kuhorera oh mweri ucio ndarutaga maundu ndarutaga no ri waji ku tokayo na inyu munjire atiri ni wakwenje kanifa ni thoguo no kwenda kumenya kana ni guciarwo na uhoro ucio jeri tondu taru ni na ni gutukireretwo na gikuyu ri no we wagithomera guku ri we wamenya ni kuthoma thomira handu kana gafukira wa irwo ni ndati ndio he mfukwa ya wona gafa wa thoma gafio ikiyo ni ditiki makima ona tukunya kiragira kiyo no ratu dole da kwa dania na gafukoni kikara ona tondu ndoramu nirire dingizo kadi dikane ndio ndoria gikuyo ya redu gitutu ciana ici ingi matondo na nwe mukuru wa jiko na ri makimenyi ndo okorta wa jiko wakwa umwire emenyere mbi ndo no ino ire